budget ya bũrũri ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtamanio mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngũkorwo ngĩgũtwara kahora kahora imwe cia icunjĩ na kũrĩa mbeca ici igũkorwo igĩkĩrwo. No wakairia tũkinyĩte hau, twanjĩrĩrie na CPA wa Ngeci wa Rũĩ. Karibu sana. Thank you so much, Jenga. Ũrĩ okuo wega? Ĩ, ndĩrĩ okuo. Ũikaragwo kũrĩa gwitũ Kabete kana nĩ wathamire? Niĩ njikaraga Mwea. Oh, ũkiuga rĩu ũkuhĩrĩria andũ. Eh, no nĩ thiaga ndĩ kũu ndĩ gũkũ tondũ nĩ wa nginya biathara na hapa na pale. Koguo ngoragwo ndĩ niko ground, niko Nairobi. Niko Nairobi, niko ground. Tiga mũcere nĩkĩ mwatũkĩria Mwea? Nyanya, mĩciri, ithuĩ tũkoragwo arĩmi nginya rĩu kwanza tũkĩrĩte mũno na thamaki, mĩraa. By the way, ngorwo ndũĩ, Mwea nĩ tũkũragia mĩraa mĩingĩ gũkĩra Tharaka Nithi na Embu combined. Ndũkĩnjarĩrie makinya maigana ũna kũu tũriganĩrie. Ũkarĩ tũkwararĩria ngũtware mwena wa Mũrindũko, twethe handũ haigana ũndũ. Ĩni. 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 Yes. Ndingĩthũra. Yes. Mũriganio ũrĩ tha. Nĩ ma. Geithie eroreri rũcinĩ rũrũ. Thank you so much. Nyambe ngeithie mwĩroreri mũno mũno kuma kũrĩa gwitũ Mwea, andũ arĩa makoragwo mendete Inoro na Kĩmũrĩ na njĩra nene mũno. By the way, Njenga, andũ nĩ makwendete mũno kũrĩa Oh, thank gwitũ. you. Thank you. Nginya monaga poster njĩragwa na wĩre Njenga atũgeithie, koguo nawe nĩ ũgũkĩmageithia andũ aitũ a Mageithĩke mũno, Mwea. andũ a Mwea. Na twĩ mweri ũyũ tũrĩ wĩ mental health, nĩ ũndũ wa athuri rĩ, wĩ wa mental health rĩ, nyambe ndirikane ngurubu ĩrangenirie mũno ndĩrathiĩte ĩĩtaga Brotherhood kuma gwitũ Gathigiriri. Ndakwĩrĩ gwitũ twĩ marĩtwa mathaka mathaka. Ĩ, kwanyu rĩ. Gathigiriri. Ngurubu ĩyo ĩnyitanĩte arũme 20 na macokanĩrĩire hamwe nĩ ũndũ wa gũ take care of their mental health, na nĩ makoretwo makĩingĩra nginya makĩarangagĩria andũ, na ũndũ ũcio ngaigua ũngenetie mũno mũno, tondũ ta atumia ithuĩ tũtikoragwo na stress. Ithuĩ twacemania tũkarĩa mũcene, tũgeka atĩa, rĩu mentally nĩ tũhotaga gũshare, tũkerana ndĩna thĩna ũyũ na ũyũ na ũyũ. No athuri, mũndũ nĩ aigagĩra mathĩna make mũno. No ta rĩu gakurubu kau mabomire ka Brotherhood, gakundi kau nĩ karangenia mũno mũno. Twarĩ nao over the weekend na tũkĩarangia nao na ngakena, na ndĩramera magerie nginya twandandũre ngurubu ĩyo nĩguo athuri itũ onao makoragwo na nafasi ya gũshare. Koguo nyambe ndĩmarutĩre ngobia, ndĩmere ndĩ mũndũ mũkenu mũno ta mũndũ wa Mwea nĩ kuona athuri no macokanĩrĩre. Njoke ngeithio ngurubu ĩrĩa itũ nĩyo ya Kamagĩra, ĩrĩa yugaga Njenga. Maana atĩa, by the Ĩtongoretio way? nĩ Baba me sawa. Marĩ Ona tarĩu kwega. ndĩrathiĩ kũingĩra ngona mũtikariganĩrwe opening statement. Onao ndĩmageithie andũ akwa Kamagĩra me harĩa Baba Golden yo. na Baba yo na Mwea ĩ yothe. Niĩ nĩ ndĩmendete mũno na ũtoro ũrĩa maheaga. Ta rĩu nĩ ndĩraikarĩtio thĩ nĩ athuri John wa Musaba mena Mbũgua na Kamindo, acio nĩ baba manjikaragia thĩ, makabanga, makanjarĩria, na niĩ ngahota gũka nginya kũndũ ta gũkũ ndĩna hinya nĩ kũmenya ndĩna andũ marandara na mararora ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere. Ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa budget na finance bill. Finance. Metereire mũno maigue tũramera nĩ kũ reject ĩ kana ĩ sawa ĩ kana ndĩrĩ sawa. Ndamera maikare twĩ Kĩmũrĩ University tũmathomithie, tũmere wetha nĩ mekũmĩtĩkĩra kana nĩ tũkũmĩ reject. Yes. Ah, asante sana. Ningĩ twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Stephen Gachie. Karibu sana. Twĩrĩgaine o hwainĩ wĩho. Nĩ ũtukũ tũkĩnyihia. Na ndĩna ngeithi ciaku. Oh, Mbere asante. ngeithi cia kuma Kabete. Ndiũĩ nĩkĩ ũreka andũ a Kabete. Kabete to They are very excited. To ũrĩa Jesu na arĩa kũre. Nĩnjerete kuo last month for kaingĩ tũthiaga kũhurũka tũrahurũkia andũ na functions. They are very excited. Rĩu nderwo manjĩrie ũgeithie mũrata waku. Ũcio nĩ monaga twĩ ndũgũ. Thank you. Thank you. Na rĩciria rĩu wĩnarĩo ũthiĩ na mbere rĩ prosper na Ngai agĩkũhe the grace. Amen. Amen. Ngeithie eroreri. Nyuma hakuhĩ kuga athikĩtwo nyuma O, uma mwena ũrĩa ũngĩ tuma na Jeff. wa FM. Eroreri a Inooro TV kũrĩa guothe marĩ nginya diaspora na gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ, kaunti ya Nyĩrĩ, sub county ya Mũkũrũ-inĩ, gwitũ gwĩtagwo Gakĩndũ na itũra rĩa Gathĩnji na matũra marĩa mothe matũrigicĩirie. Na njuge hingo ciothe nĩ gũkena nĩ opportunity ya gũka gũthathaũra maũndũ na gũkĩheana ũgĩ, tondũ ũgĩ rĩmwe nĩ very expensive ũngĩaga gũtũmĩka. Na nĩtũkenaga mũtitwĩtagia ona kĩgũka kũheana ũgĩ wanyu haha. Nĩ tũcokagia ngatho mũno Thank mũno you. Mũno mũno. We never take this for granted. Na atĩ mũgatiga mawĩra manyu, ĩ tondũ ti atĩ hatirĩ handũ mũrokaga, mũgatiga mawĩra manyu mũgoka twaranĩrie. Na nĩ weka nĩ kũtũrehera CPA. Ĩĩ. Tũtiĩrĩgaine. Mũtiĩrĩgaine na No CPA? nĩmũthikagĩrĩria. No last year. Ĩĩ, no nĩ mũirĩtu. Njiguaga mendaga gwĩtwo airĩtu. Mũirĩtu mũgĩ. Ĩĩ, nĩ mũirĩtu mũgĩ ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ budget ya tiririoni 4.78, 4.78 trillion budget. Agriculture ngona mahetwo birioni 18, macoka makongerwo birioni 2 cia seeds subsidy. SME, small na, business na entrepreneurs, makaheo nao birioni 18. Haha niho itana understand wega, ngwĩciria nĩ mũkũ thathaũrĩra wega. Affordable housing ĩhetwo mirioni 100 birioni 110. Affordable housing 110 billion. Ah, ndina understand wega tondũ githĩ tũtikĩrutaga mbeca? But anyway, inyuĩ nĩ inyuĩ mũhĩgĩire ũhoro wa mathabu, nĩ mũgũtwĩra. UHC, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũkaheo birioni ciringi 167.4. Digital super highway, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, digital super highway ĩhetwo birioni 716.3. Gĩthomo nĩkĩo gĩkuĩte ũhoro wothe. Gĩthomo kĩhetwo birioni 784.5. Nacio cigagĩthiĩ ciĩhĩrĩtwo TSC mekũheo kĩna ũguo ũguo. Nayo national security ĩgacoka ĩhetwo ciringi birioni 375.3. Defense nayo ĩkaheo birioni 231, ĩgagĩthiĩ ũguo. National Police Service nayo ĩgathiĩ ĩkaheo birioni 144. Maĩ ma bũrũri ũyũ mahetwo ciringi birioni 4. Twaingĩra mwena wa energy, energy nayo ĩkaheo birioni 4.2. Nake IEBC makanengerwo down payment ya mbeca iria ciothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩneo, makamba kũnengerwo down payment ya birioni 24.97. Ũguo nĩguo ĩthiĩte yenyũrĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo budget itũ, na mũthenya wa rũciũ nĩguo ĩgagĩkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa bunge. Ndagĩtarĩ Gaciĩ, wanatwĩra rĩngĩ na rĩngĩ atĩ iniũrũ rĩa bũrũri ũyũ rĩrĩ o maĩ-inĩ. Rĩrĩ o maĩ-inĩ. Ndaugire ũguo 20, actually 22, before pre-COVID. Tondũ warora the environment, the economic environment, hatirĩ ũndũ na maũndũ marĩa both macro na micro, hatirĩ maũndũ ma maalainaga then immediate. Nikĩo tugaga 2027 we may no tũhote kũruta iniũrũ kuma maĩ-inĩ, no rĩrĩ o kuo tondũ maũndũ macio mothe tũtiĩkire na gũtirĩ even today maũndũ maronania gĩtũmi kĩngĩkorwo tũkiuma tũkĩruta mũtwe maĩ-inĩ. Fortunately, through the grace of God, nĩ gũkĩrĩ na mbura, kũu nĩ gũkũgĩa kĩmera, na koguo ũhinyĩrĩrĩku wa irio nĩ ũgũtũma andũ hihi wehererie maruo maingĩ ma mũtũrĩre. Ũngĩkĩrora the cost ya maguta, koguo most likely nĩ gũkorwo in the next 3 2 3 months, ndaugire kinya quarter ya mũico ya mwaka ũyũ, nĩyo tũkaigua impact njega ya the cost of fuel, tondũ economy reactaga gradually, ndĩhanaga ta kahũa karĩa wĩkagĩra ũkaruga kahũa. Hau hau. It takes time. Koguo impact ya thogora wa maguta ĩgũtũtwara kinya the quarter ya next year. Koguo bũrũri no mwaka, na nĩguo ndaugire no mwaka wa Njiko na Waitherero na Waithiĩgeni na Kamau na Njoroge manyitanyitie mũcibi. Budget ya bũrũri wa Kenya hingo ciothe ĩkorwo ĩrĩ in deficit. Tũtirĩ twakorwo twĩ igũrũ. Nĩ harĩ na mwario atĩ nĩ tũkagĩa na balance budget, na in a national TV kana ngiuga not in our lifetime. Nĩ tũgũikara mũno CPA tũgĩkagĩa a balance budget? Ti possible. Balance budget nĩ kuga atĩrĩrĩ, Waciarithia 2.5 trillion rĩ, ũkahũthĩra ũcio. Koguo budget itũ yothe ĩkorwo ĩrĩ in deficit, na mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgũkomba hakuhĩ 1.1 trillion domestic, bilioni 900 ma kĩndũ 98 na kuma nja external ĩgakorwo ĩrĩ kĩndũ bilioni 167. Koguo maũndũ macio na ũngĩrora budget ĩrakomba 1.1 na ĩkarĩha about the same amount, if I'm not wrong. Koguo tũrĩ o irima nĩ budget kũrĩha about 1.1 trillion interest on loans, ti principal, interest on loans. On loans. Na tũgakomba rũngĩ o rwa mbeca hakuhĩ icio. Koguo hatirĩ movement, either vertical or horizontal. Horizontal. Tũrĩ ngwendaga kũrutia na kũu thũ nĩgetha tũgĩũke kwambĩrĩria kuga ũhoro wa, tondũ budget higi ciothe mahĩtia twaragia ũhoro wa expenditure, tũtiaragia ũhoro wa revenue. Na ĩkauga atĩ nĩ thirikari nĩ ĩkũngania 3.6 about there trillion, both ordinary revenue na appropriation in aid na kinya grants. Tũkeyũria 2025 rĩ, thirikari yonganirie kĩ? Koguo most likely maũndũ marĩa tũbatiĩ twahota kuona supplementary budget next year, pending bills ikĩongerereka, tondũ budget ĩratwĩra bilioni kĩndũ 900 ma 80 nĩmo marathiĩ, about 40, 940 or something, 840, sorry, irathiĩ harĩ development. Na development icio ciothe rĩ, nĩ gũkomba thirikari gũkorwo ĩgĩkomba, tondũ 57%, almost 51% ya budget ĩthiaga harĩ executive, ĩkarĩha mĩcara about 1.9, ĩgacoka tũgathiĩ tũgakĩrĩha mathirĩ, tũgathiĩ tũgakĩhe parliament, tũgakĩhe bunge na tũgakĩhe judiciary, na county ikaheo both conditional na unconditional, ciothe igoka harĩ shareable revenue ya 420. Ngwĩciria nĩ ngwendaga gũcora mbica ya budget ũrĩa ĩkĩhana. Ũrĩa ĩikarĩte. Na budget ya bũrũri ya Kenya kuma constitution yathondekwo yatuĩkire it's for nĩ executive. Executive no ũthondekaga budget, no ũkore ũneagwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno. Ĩĩ. Nĩ budget ĩna mĩario mĩingĩ mũno, CPA Wangeci. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra kwĩ nitty gritties. Tene twetagĩrĩra tũigue macani nĩ magũa, cukari nĩ wagũa, njohi nĩ yongererwo, atumia magakena mũno, thigara nĩ ciongererwo. Yes. No rĩu rĩ, andũ rĩu maikara makĩũragia nĩ magoti marĩkũ kana nĩ atĩa gwathiĩ na mbere. O tũkĩanjĩrĩria, 4.75 78 trillion, ndĩrona tũrogotaga 3.7 trillion, na recurrent expenditure itũ ĩgakorwo nyingĩ 3.5 trillion. Karĩ kũruta mwena ũyũ tũgĩkĩraga mwena ũyũ tũgĩcokagia mwena ũyũ ũngĩ, kana kũhana atĩa? Na tondũ nĩ tũraria ũhoro wa budget na nĩ atarĩria budget nĩ kĩ, na nĩ aria ũhoro wa deficit budget rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ haha Njenga nĩ ndaririe ũhoro wa budgeted corruption. Na my opening statement, no nyende kuga atĩrĩrĩ, tũmĩtaga budgeted corruption tondũ ũngĩthiĩ he gatiba gaitũ article 211 na Public Finance Management Act chapter 15, ni Public Finance 15, nĩ yugaga atĩrĩrĩ, you can only borrow for development. No ta rĩu nginya budget ĩno twarora ĩ, nĩ wĩigua akiuga mabangĩte gũkomba 1.14 trillion, no wathiĩ he development rĩ, ũrakora the actually ĩrĩa mabudgeteire is talking of 840, but ukiangalia utapata ni 700. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, this difference rĩ, ĩrathiĩ kũ? Tondũ ngoro watho twĩtĩkĩrĩtie tũkombe for development. So 1.14 nĩ tũrakomba nĩ ũndũ wa development purposes, no warora the same budget ĩgakuonia atĩrĩrĩ, mara mabangĩire development ya 700 billion. Ũkarigwo the difference rĩ, where is it going to? Rĩu tũkamĩta from the opening statement, ngauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ budgeted corruption. Mbere ya twambĩte nginya kũingĩra thĩiniĩ kana matwĩre the difference rĩ, maramĩtwara kwĩ recurrent expenditure, Expenditure. Of which watho ndũratwĩtĩkĩria gũkomba for recurrent expenditure. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ arĩa nĩ makoretwo makĩ miss target yao ya revenue. Ũngĩthiĩ 2024 2025 rĩ, nĩ mamissire target yao na 487 billion. 2025 2026 rĩ, maramiss na 877 billion. Koguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, all in all, arĩa mabangaga budget, na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkũhe balance budget ĩrĩa ĩngĩhũthĩka Kenya na Kenya ĩkorwo ĩtarĩ na deficit at all, ta no tũhote kũ minimize wastage, tondũ tawe noguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Njenga, ta rĩu we ũbangagĩra mũcara ũrĩa ũramenya nĩguo wĩnaguo end month, na maybe ga profit karĩa ũra expect kũ make businesses-inĩ yaku. Ndũngĩbangĩra kĩndũ ũtarĩ. Nĩkĩo tugaga ũgakorwo na plan ya estimate, na nĩkĩo heagwo estimate, ũgakorwo na estimate ya gĩkĩ nĩkĩo ndĩra expect, na ũguo nĩguo ndĩra expect gũkĩhũthĩra. Koguo ũngĩona mahũthĩro maku nĩ maingĩ gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa ũrerĩgĩrĩra rĩ, he maũndũ ũngĩona ĩno no ndigane nayo, kana no punguze ĩno, kana no njĩke ona nona. No rĩu ithuĩ rĩ, nĩ ta tũkoragwo tũgĩkĩrwo irima-inĩ nĩguo andũ mathiĩ na mbere gũkomba. Na ndakwĩrire rita rĩu rĩngĩ mũtũbangĩre nginya na daktari tũke twarĩrĩrie ũhoro wa odious debts, tondũ ũngorwo tũrĩ orimi nĩ tũgũtinda tũkĩingĩra irimi-inĩ, irima-inĩ, irima-inĩ rĩa mathirĩ rĩ. Onawe mũndũ nĩ ikaraga thĩ ũketa kamũcemanio every ndebangĩra mweri ũyũ, next month, next month, o ndĩna mathirĩ, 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 ndĩngĩhota atĩa gũikara thĩ ndĩcirie ũrĩa ndĩngĩhota kwĩbanga na kĩgĩna gĩakwa nĩguo ndĩrute irima-inĩ rĩrĩa. No rĩu oka warora Kenya, gũkũ gwitũ Kenya, tũgũtũra irima-inĩ rĩa mathirĩ, na ngamauga ona ti mathirĩ genuine, nĩ odious debts. Na nĩ ngũkorwo ngĩkũhe facts, tondũ twaugire rĩrĩ, ũmũthĩ tũkire university, tũtiraria ũhoro wa siasa, tũrenda Akenya mamenye nĩkĩ gĩcontainĩtwo budget-inĩ ĩno. Na tukiuma hau, Njenga, ta rĩu nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, na nĩkĩo ũraigua ngiuga tũtikauma thirĩ-inĩ. Hĩndĩ ya Kibaki rĩ, twamĩtaga nĩ Grand Coalition rĩ, makombire in 10 years 1.3 trillion. Jubilee government yaingĩra rĩ, yakombire 6.7 trillion in 10 years. Tũraria ũhoro wa 10 Mĩaka years. 10. Yes. No woka he ĩno ĩ KK rĩ, 4.2 trillion in 3 years. Ũkarigwo atĩrĩ, 4.2 trillion in 3 years, koguo tũngĩmahe 10 years rĩ, tũngĩkorwo kũ? Even in 5 years tũgĩũka kũrĩkia ĩ, tũgũkorwo kũ? Koguo ngakwĩra nĩ hakoretwo ceiling. No komba. Na rĩu kwanza kĩrĩa kĩrandakaria na gũkomba gũkũ kwao rĩ, ona ũngĩingĩra nĩ ũkuona research ciĩkĩtwo na kila kĩndũ, ũkore atĩrĩrĩ, o mũthenya nĩ tũra lose over 3 billion to corruption. Na thirĩ ũyũ ũrakombwo, tũngĩgwĩkĩra ithabu haha, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, o mũthenya nĩ tũrakomba over 3 billion. Koguo nĩ kũmaanisha tũrakomba ĩgacoka ikorĩra into corruption. Nona ũrakomba 3.3, tũgacoka tũko into corruption, tũgate 3 billion. Koguo nĩ tũrakomba cia ungumania, ũrathiĩ gũkomba cia ungumania. Koguo no tũhote gũthiĩ na mbere tũtarĩ na takorwo ungumania no ũhote kũhingwo. No rĩu gwatuĩkire budget, ũici wothe wa bũrũri ũyũ ũkarehagwo through the budget, tondũ tũraria na figures, na nĩkĩo tũraria na figures na tũraria na kĩrĩa matĩmbũrire in parliament. Koguo ngorwo he mũndũ ena kĩũria, nĩ oke atũrie, sisi wenyewe tũmarutĩre their green copy of what they submitted to parliament. Koguo nĩkĩo ndĩrauga, Njenga, bũrũri witũ wa Kenya nĩ hakinyĩte handũ ũkona ni kama we are being taken for a ride. Wanjikũ ũrĩa arerorera ũmũthĩ, ndĩmũhe example. Hĩndĩ ya Kibaki, mũndũ akĩan, ona reke tuge Kibaki akiuma, wĩna gross income ya 50,000, your take home yakoragwo 42. Na hĩndĩ ĩyo ũgĩtigwo na mũcara wa 42,000, nĩ nda 50 ngarutwo magoti, ngatigwo na 42. Basket tũraikarire thĩ na andũ akwa, tũrauga reke tuoe basket ĩ kĩondo, twĩkĩre indo ihanaine na kĩondo twĩna ciondo igĩrĩ, gĩa 20 2013, na tũke twĩkĩre gĩkĩ kĩngĩ kĩondo gĩa 2026. Kĩondo kĩrĩa twagũraga na ciringi 14,000, thaa ici kĩra range between, depending nĩ ha wagũra, tũroya the lowest ĩroka 19,500. Kuma 14? Kuma 14 to 19,000, tuoete the same items. Kũ nĩ kĩarũga na ciringi 5,000. Nĩ kĩarũga na ciringi 5,000. Na hĩndĩ ĩyo mũcara waku net rĩ, yarĩ 42, no rĩu net income yaku ĩ nĩ 38,000. Koguo mũcara waku nĩ wagũa, no ngarama ya maica nĩ kwambatĩra. Yambatĩra. Yambatĩra. Tũgacoka rĩ, tũgacokia rĩ rũĩ mũkaro? Nĩ rĩ tũgaikara tũigue twĩ sawa? Tondũ ndũngĩthiĩ ũkĩongagĩrĩra magoti, no mũcara nĩ kũnyihanyihia ũranyihanyihĩrio. Ũgakora pay slip yaku nĩ ũndũ wa deduction nĩ kũgwagwa yagwagwa. No indo iria ũrathiĩ kũgũra nĩ kuongerereka irongerereka, koguo tũgũtũra irima-inĩ tũtakauma. No tũgeire mũtongoria ara understand ground kana ũrĩa gũikarĩte, na agakorwo na advisors maramwĩra ũma na ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa kũhanaga, tondũ takorwo no twarie ũma, ona ndagĩtarĩ no akwĩre andũ arĩa marathondekire budget ĩno ona ndiũĩ kana nĩ moĩ nĩ kĩ kĩ budget-inĩ ĩyo. I don't think they know. Na nikio ndakwĩra by the time tũrĩkie rĩ, nĩ ũraigirwe mũnene witũ wa kĩama kĩa DCP nĩ arathomire maũndũ marĩa mothe aronire budget-inĩ na speech ĩyo ngwĩciria mwĩnayo tondũ nĩ yaheanirwo media-inĩ. No ngeyũria atĩrĩrĩ, gũti mũndũ arĩa ara question kana akoria, tondũ nĩ maramenya nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa budget yao. To takorwo nĩ siasa nĩ megũka mauge ĩ Wangeci arahũra siasa, no tondũ ti siasa tũrarĩrĩria kĩrĩa o enyewe mahete ya Kenya rĩ, nĩ moke matwĩre, do they even know what is contained in that budget? Tũtarĩ nginya tũrahutia finance bill. Na ndakwĩrire niĩ ngĩrũgama nĩ ndĩrauga finance bill ĩyo yarehirwo ya kũhinga Akenya maitho, na Akenya marahingwo maitho nĩkĩ? Our constitution 220 and 221 yaragĩrĩria ũhoro wa revenue estimate na expenditure zikiwa estimate. Neo nĩo twĩragwo tũke twĩke public participation, na ngacokeria Inoro ngatho nĩ gũtwĩta nĩguo awanjikũ mambe maigue tũnyamũ tũnini tũrĩa tũngĩhota kũhutia within the time ĩrĩa twĩnayo, tondũ o mathiaga gũchachisha finance bill, of which finance bill, it's not one which is in the constitution, ĩyo providetwo nĩ PFM Act. No rĩu oka he budget rĩ, no mathiĩ mathathaũrĩre Wanjikũ amenye ũrĩa marekĩra nginya ta State House ĩraheo mbeca cigana, the president ĩhetwo mbeca cigana, kĩ kĩraheo mbeca cigana. Toguo wageria kũmathomera nĩguo makona hapana, this is too much, we can do away with it. Ta rĩu oka he gĩthomo, ũgakora kĩrĩa kĩaheanagwo nĩ maheagwo around 25% of nini of the budget, no rĩu ĩno nĩ yagũithirie from 25 to 16%. Woka kwĩ agriculture, hĩndĩ ya Kibaki yaheagwo up to 6%, rĩu ĩgũithĩtio to 2%. Ngoria atĩrĩrĩ, are they taking Kenyans for a ride, kana nĩ andũ serious, kana nĩ andũ matarĩ serious, kana nĩ template makoragwo nayo ya budget mathiaga gũbindi ndo matekũmenya nĩ kĩ mareka? Ndagĩtarĩ Gacia, andũ aingĩ nao magacoka makauga budget ona gũkomba gũgũthiĩ kũnenehete nĩkĩ? Tondũ nake mũndũ wĩtĩtwo mũkenya atakĩirwo bara, atareheirwo maũndũ mangĩ, ndonaga bũrũri ta ũrakũra. Koguo gũkĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũkwenda maũndũ maya mothe, bara ici nĩ mũrabatarania nĩcio, maũndũ maya mothe nĩ mũrenda, na mũrenda mothe mekwo hamwe nĩ thirikari ĩmwe, wakĩrwo atĩrĩrĩ, no nginyagia tũkombe. But ndĩna thĩna still again, no tũkũingĩra ũhoro wa domestic borrowing, tondũ nĩ wamĩgweta. Domestic borrowing ndiũĩ tũroya nĩ birioni almost a trillion iria igũkombwo 1.9. iria igũkombwo locally. It's about namba no ikorwo icenjetie hanini. Nĩ kĩndũ 900 billion. Almost 900 billion there. Yes. Nĩ tũkũingĩrĩra hau ha 900 billion, but thirikari ĩkauga nayo ndĩngĩkĩhota kwaga gũkorwo ĩgĩkomba, tondũ na inyuĩ a Kenya demand cianyu cia ũthii wa na mbere ci igũrũ mũno. One, gũkomba ti kũru ona kinya harĩ individual. Nĩ tugaga no nĩ tũkĩraga andũ njenga ndũgakombe ũthiĩ ũkaracie, ndũgakombe ũthiĩ holiday, ndũgakombe wĩke ũhiki, ndũgakombe tondũ mwanake waku nĩ agimarire wĩte andũ ithomba. Ithemba. Ithemba. Atĩ ũkĩmarugĩre. Tugaga ũkombe handũ ũgũtwara mbeca ciaku icionjorithio. Nayo tugaga thirikari ndĩgakombe ĩrĩhe recurrent expenditure, tondũ nĩ kwenja, nĩ gũthika irima na kwenja irima rĩngĩ. So nĩguo tugaga gũkomba ti kũru, but it's what you do with the loan. I think ngathĩti last week arĩa ndĩronire ĩkiuga atĩ thirikari nĩ ĩkinyĩte handũ ĩrakomba nĩgetha ĩrĩhe recurrent expenditure. Thirikari ĩngĩkomba ĩrĩhe recurrent expenditure, nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena thĩna mũingĩ mũno twathiĩ, tondũ twathiĩ kĩndũ gĩtagwo vicious cycle, a cycle that you cannot, ndũkauma, nĩ uga you need a require a big push now. Na nĩ njuga no mwaka we need to operationalize kiugo development. Tondũ rĩmwe ona economic development no development na tũkorwo tũki thirikari ĩkorwo mbeca ici yakomba ĩgũtwara project irĩkũ? Kũrĩ project ũngĩtwara ciciarithie ũkũria wa the economy, okay? However, thĩna ũrĩa mũingĩ mũno harĩ twarora harĩ the structure ya budget nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa thirikari yaremwo nĩ kũngania revenue njiganu rĩ, harĩ na tendency ya mbeca iria igũkombetwo igathiĩ gũkĩhitha kana kũhumbĩka mahoro marĩa maroka, na nĩmo tũragĩta rĩmwe the recurrent expenditure, na iria ingĩ igathiĩ igatũma, tondũ nĩ mũrenda thirikari nĩ ĩrenda development na kwĩna ciĩranĩro, mbeca ciaigana gũkagĩa na pending bills, okay? Wagĩa na pending bill, kĩrĩa gwĩkaga rĩ, ũkoraga mwananchi nĩwe ũra capitalize thirikari, tondũ aroka agagwakĩra barabara kana agaka mwako no ndũnamũrĩha, agathiĩ bengi agakua rũni nĩgetha oke arĩkie hihi wĩra ũcio ahetwo arute, agakorwo na rũni na akaga kũrĩhwo, nayo thirikari ĩgakorwo ĩtarĩ na mbeca njiganu. Koguo ũkagĩa na a pending bill. Wagĩa na pending bill rĩ, gwakorwo nĩ kwaga mbeca, kana ĩrĩa twĩtaga the velocity of money within the economy, mbeca igakundera, andũ makaremwo nĩ gũ consume. Andũ maremwo nĩ gũ consume rĩ, production ĩgathiĩ thĩ, no cost ya production ĩrĩ igũrũ, tondũ cost ĩrĩ o kuo. Thirikari ĩkaremwo nĩ kũngania the consumption tax, VAT. Warora rũgano ruothe rĩ, ĩgakorwo mũico-inĩ ndĩnongania revenue, na development iria gwĩkaga itinathira tondũ ciatigĩrwo gatagatĩ tondũ nĩ kwagire mbeca. Nĩ ũraborũ? Yes. Ciaga mbeca nĩ kuga atĩrĩrĩ, economy nayo rĩ ĩga shrink, tondũ thirikari nĩyo ĩhũraga biacara ĩrĩa nene mũno, is the biggest, thirikari nĩyo ĩhũraga biacara ĩrĩa nene mũno he bũrũri. Na rĩrĩa thirikari ya kũhũra biacara he bũrũri rĩ, nĩ kuga na nĩkĩo rĩu makiuga atĩrĩ, gũtirĩ mbeca, tondũ thirikari ndĩra spend na ndĩrarĩha. Koguo kwaga mbeca rĩ, production ĩgathiĩ thĩ, purchasing power ĩgakorwo nĩ yanyiha, na andũ arĩa mena mũcara ũrĩa maraheo mũico wa mweri rĩ, nĩ anini mũno gũkarĩ the consumption. Middle class rĩ, na nĩyo ĩ-consume economy ĩka expand rĩ, middle class ĩka shrink. Ũgakora andũ arĩa wathiĩ nao kũ Hurlingham, Yaya Center, Kileleshwa, South C na South B, ũgakora ona andũ marathama kũu marorete Thika Road na kũrĩa kũngĩ kwĩna nyũmba kinya cia raithi raithi. Rĩrĩa gwathiĩ ũguo, nĩ kuga atĩrĩrĩ, consumption nĩ yathiĩ thĩ, tondũ middle class nĩyo ĩdrivaga the consumption. So njugire tukiuga ũhoro wa development, no mũhaka to operationalize the definition ya development. So yũria atĩrĩrĩ, what must we do within still the realm of development tũngĩka nĩgetha economy itũ ĩkũre? Our development ĩno tũreta development rĩ, akorwo nĩ infrastructure rĩ, infrastructure nĩyo tũrenda ĩ drive the economy, ta ũrĩa tuonire President Kibaki, atĩ infrastructure nĩyo ya drivire mawĩra maingĩ mũno, okay? Tũ model itũ ya infrastructure rĩ, nĩ ya magwaka indo ici. For example, nĩ kũrakwo affordable housing nyingĩ mũno. Nĩkĩ tũtarona andũ arĩa meka welding maingĩha kana matonga? Nĩkĩ tũtarona andũ arĩa mendagia tiles na mabati na thimiti na thimiti ciaingĩha? Tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, that model, it's wrong somewhere. That development model ndĩrĩ na trickle effect he economy. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maybe mũndũ ũrĩa ũraka rĩ, hena capital flight, kana nĩ aka rĩ, nĩ aracokia baida yao kũndũ kũngĩ, kana andũ arĩa maraka onakorwo nĩ Kenyans rĩ, magĩa baida rĩ, matiraiga mbeca icio bũrũri-inĩ, kana itironjorithio, iratwarwo kũndũ kũngĩ. Koguo no mwaka Ona tũkĩroga development as per se na mbeca tũwarũkĩte hĩndĩ ĩmwe tuge ĩgũteithia economy atĩa nĩgetha economy ĩkũre. Nĩkĩo ndauga ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa mũingĩ mũno. Ũgakora it is true hena mbeca cia development, no mbeca icio itiroka the economy, tondũ thirikari nayo, thĩna ũngĩ mũnene mũno wa thirikari, thirikari nĩ thĩna mũno wa utilization ya mbeca. Tugaga is about 30%. Nĩkĩo ũronire kinya mbeca cia housing, affordable housing ikĩigithio harĩ Treasury Board, tondũ thirikari nĩ yũkanirie mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ĩra consume. Igacionjorithia, igaciga, na rĩrĩa ciaigwo rĩ, ciakombithio thirikari ĩke maũndũ mangĩ rĩ, the intended purpose, tondũ ĩyo model nĩyo ĩkwendaga kũgĩe na thrust within the economy. Na njũragia, ũngĩthiĩ harĩa haitũ, ũgĩthiĩ Keno rĩ, he nyũmba irakirwo hau cia ũrĩ wakora hena activity, mũtumia ũrendia ũcũrũ, ũngĩ ũrendia cabaci. Ũrĩ wakora that ũngĩaga, ũngĩthiĩ mwako-inĩ wage that The local economy. That ecosystem ikorwo ĩra reflect he mũndũ ũrendia mandathi site, then there is a problem. Nĩ kuga atĩrĩ, hena thĩna. Koguo thirikari nĩ thĩna mũingĩ mũno. Wakinya bilioni ici 900 kana 800 ma 40, angĩkorwo ĩhotaga kũ utilize 30%, nĩ kuga ona yarũkĩti 840 billion, by the time, nĩ ũndũ wa bureaucracy na maũndũ macio mothe, mbeca iria thirikari ĩgakorwo ĩhũthĩrĩte within one year nĩ 30% of the 840. Koguo the impact ya the 840 rĩ, harĩ the economy rĩ, no ekũiguo. So nĩ maũndũ maingĩ mũno budget ĩbataire kũ address. Tukiuga maũndũ macio, tũthiĩ harĩ wagweta domestic borrowing. Domestic borrowing, ĩĩ. Domestic borrowing, ũrĩa ĩkaga rĩ, nĩ ĩringaga njenga na CPA na ahũri arĩa biacara angĩ anini na igũtha inene mũno, tondũ ĩkirita ĩrĩa twĩtaga the crowding effect. Nĩ tawe ũthiĩ kĩrathi kĩa PP2, mwĩkĩrĩrwo thani ya irio na twana tũu, mũrĩanĩre ngundi yaku yaku ĩmwe tu harĩ ciana ta inya cia cieherera. Rĩu ũguo nĩguo itekũrĩa. Ndĩmĩtarĩrie ũndũ maitũ ũrehe biũ makũigua. Thirikari yoka gũkomba rĩ, ĩratharana na ahũri a biacara a gĩkomba, akamũkũnji, arĩa mathiaga gũkomba bengi, tondũ bengi yugaga atĩrĩrĩ, handũ ha gũkombithia njenga na andũ arĩa angĩ arĩa risk profile yarĩ igũrũ ya kũ default na cost ya kũ administer loan nĩ nene rĩ, reke thiĩ ngombithie thirikari. Koguo bengi ĩgatuĩka lazy, ona kinya ĩkabuta kinya credit officers makĩrĩ aki, na thirikari nĩ yoka yakomba mbeca iria ciothe. Na ũngĩthiĩ ũrore mathabu ma mabengi maingĩ, the returns ciao cia mwaka rĩ, ironeka nĩ ciĩna baida nene mũno, na economy ndĩrakũra ũguo, tondũ ĩra ĩra nĩ ĩra nĩ ĩra nĩ ĩragĩa na interest nyingĩ mũno kũrĩ thirikari, mbeca iria ĩkomborĩtie thirikari. Nĩ kuga atĩrĩ, thirikari yoka gũkomba domestic borrowing rĩ, biacara nĩ ikũnyiha, kinya manufacturing na corporates. Ona manufacturing, ona kambuni nene ĩngĩthiĩ kũhoya mbeca, no ĩrĩrorwo the risk profile, mauge atĩrĩ, handũ ha gũtinda tũgĩkombithio rĩ, reke tũkombithie thirikari, tondũ thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ ĩtaga the perpetuity model, no ĩkarĩha ona ĩngĩgacenjia. So na nĩkĩo wonire model ya Kibaki yarĩ very different. Kibaki ndakombire domestic, na nĩkĩo ũngĩaumire kinya haha Nyunja rĩ, wakoraga bengi ciĩrĩ na tũhama kinya Kangemi na kũrĩa kũngĩ, ikĩringĩrĩria andũ Mahũranagĩra gũkũ, by the way. Ikĩringĩrĩria andũ moe mbeca, tondũ mbeca nĩ nyingĩ no gũtirĩ mũndũ ũrakomba. So that is the model thirikari yoete ya gũkoma domestic, tondũ matirenda gũkoma external nĩ ũndũ wa Where did we go wrong? Na hau niho ndĩrenda kũmenya twathi twahĩtĩirie ha, tondũ angĩkorwo Kibaki nĩ ahotire, then the succeeding presidents arĩa macokire kuoya, Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo rĩu William Ruto, nĩ ha mahĩtĩirie ithabu? Mahĩtĩirie nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ budget ĩrĩ sustainable. Nĩ twarũmire ngima nene gũkĩra kanua, na nĩ tũthiĩte na mbere. Ona rĩu ũngĩrora budget estimate projected ya 2027 2028 is about almost 4.9 trillion ĩrĩa ĩra projectwo. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, ona mwaka ũyũ ũngĩ budget igakorwo ĩrĩ nene nene. Gũkĩra rĩu despite 4.7 ĩgakorwo ĩrĩ 4.9 ĩno. Hakuhĩ 5 trillion, despite Revenue citũ gũthiĩ na mbere gũ shrink, tondũ economy itũ rĩ, ndĩrakua budget ĩyo, ndĩrĩ na capacity. Our GDP, ũtonga witũ wa bũrũri rĩ, ndũrĩ na capacity ya gũkua mũrigo ũcio. Nĩ ta kana ka mĩaka 10 kĩigĩrĩirwo marebe 4 ma kahũa ikũnia gatware gĩthĩi, nĩ gagũkinyia? No gakinyie, no rũciũ roke thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩgongo kana atigire cukuru. So that is how our architecture of our economy, atĩ nĩ twagĩire na budget nene mũno gũkĩra revenue, tũkĩaga gũtuĩka kũ live within our means, ũrĩa CPA auga, live within our means. Na no mũhaka tuge ũrĩa atĩrĩ, development rĩ, nĩ models irĩkũ ingĩ cia development tũngĩgĩa? However, unfortunately, model iria ingĩ ciĩkuo rĩ, nĩ kũgĩa na PPP, no nacio PPP rĩ, nĩ ciatuĩkire avenue cia corruption. You remember the Adani deal and others. They are very innovative models cia still ku achieve development. However, nĩ ciatuĩkire conduit ya corruption. Andũ makĩaga, Kenyans makĩaga trust na confidence nacio. Ya tu tu tondũ nĩ ugire 3 bilioni irora o mũthenya. 3 billion, I think ũngĩnengerwo 1 bilioni ũrĩage 1 milioni 1 1 1 1 o mweri, nĩ kĩndũ mĩaka mĩrongo kĩ ĩnana na kĩndũ, almost 84 years. Yeah, almost. Yeah, almost 84 years. Imagine rĩu ikĩũrĩte ithatũ. Na tareke kaba ũguo auga ũguo Njenga, tondũ rĩ, CS wa finance rĩ, niĩ ndĩrona ta gũthakĩra arathakĩra Kenya, tondũ akĩaria aramonia birioni, like birioni ti kĩndũ, nĩ ta ka sage. Birioni anga ũngĩthiĩ harĩa mũgũnda ũgũre indo na ũrĩkie, tondũ wa rĩrĩ, akĩũria kĩũria andũ makoria, ta rĩu State House yarĩ 7 billion, rĩu ĩtwarĩtwo nginya 17, ĩkongererwo na 10 billion. Akauragia hii 10 billion rĩ, tunaweza itoa tupeleke shule? Yani ukaigua nĩ ta maronia andũ 1 billion it's nothing. Na we nĩ ũrera andũ wakorwo wamera hau, ta rĩu we ũngĩheo 1 bilioni ũngĩkahũthagĩra mbeca cigana o mũthenya? Angĩkorwo ndĩrahũthĩra mirioni o mweri rĩ, O mweri na mirioni ndigatigie. ĩmwe. Ngwĩciria mami nĩ araigua hau, kwanza athikĩrĩrie hau mũno, tondũ aranjũragia birioni ici ndĩraigua na tririoni rĩ, 1 bilioni ngĩka atĩa? Birioni ũkũrĩa mweri ũmwe, ũrĩaga 1 milioni 1 1 1 o mweri 84 years. 84 years, koguo ũgakua ũkĩrĩaga na Ũkĩrĩa. ũikarĩte thĩ na gũtirĩ ũndũ ũreka. Na thirikari ĩno ĩrenda gũtuonia atĩrĩrĩ, birioni ti kĩndũ, birioni ona tũngĩongerera 10 bilioni State House rĩ, it's nothing. Ũguo nĩguo marageria kuonia andũ. Rĩu ngauga kĩndũ twagire rĩ, nĩ twagire atongoria mena touch na Wanjikũ kana kũmenya reality ĩrĩa ĩ ground. Rĩu ũraria ũhoro wa 1 bilioni kana ũkaigua State House nĩ yongererwo 10 bilioni, no ũngĩthiĩ ground, andũ, mũndũ nĩ araga nginya 200 angĩgũra mũtu hwaĩ-inĩ. Economy is bad. Na hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe twaragĩrĩria nĩkĩ andũ me bitter with this government. Andũ mageciragia atĩ nĩ gũka tũroka tũgathogothanio tũhũre thirikari. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ agĩka maũndũ mega rĩ, ũndũ wake nĩguo mũtetagĩra, ona ti andũ mamũtetagĩra. To ta rĩu ongorwo nĩ ũranitreat wega na ũkanyonia na maũndũ me sawa, ũrĩa nda expectaga me sawa, ona ndingĩenda kũigua mũndũ agĩkũhutia. No wĩigua o mũkenya, o mũkenya, o mũndũ nĩ ararĩra, nĩ ararĩra, ũkamenya kwĩna gathĩna handũ. Na ndaugire thĩna wa Kenya wanjagia hahe budget-inĩ, haha nĩho yanjagia, na wambunge arĩa twĩ nao mbunge rĩ, mathiĩ mahĩtũkagia indo mataramenya nĩkĩ marahĩtũkia. Ta rĩu ona ũngĩmoria aingĩ ao nĩkĩ gĩ financing bill, gĩkĩ in the finance bill, aingĩ ona matiramenya nĩkĩ gĩkuo. Koguo mareherwo no kũhĩtũkia. Na rĩu nĩkĩo ndĩraugaga atĩrĩrĩ, rita rĩu rĩngĩ tũkĩaria nĩ twaugire atĩrĩrĩ, ũtongoria mwega, ũgoro wĩna ũtongoria mwega kana ground, Wanjikũ angĩthura mũtongoria mwega ndakanegena, no athura mũtongoria mũru arĩtũraga anegenaga. Tondũ rĩu ongorwo mũrathura mũtongoria nginya ataramenya finance bill nĩ kuga atĩa, we athiĩ harĩa arathiĩ akahĩtũkia kĩndũ ataramenya nĩ kĩ gĩkuo. Ta finance bill ĩno, reke nyambe ngwĩre, nyambe ona ndĩmĩ preempt tũtakinyĩte ho. Ĩno ndĩrauga niĩ ta tax expert, ndamĩrora nĩ njũru gũkĩra ĩrĩa twarĩ nayo 2024. Ĩrageria gũtwarwo na nĩ tũkũrora nĩkĩ tũrauga nĩ njũru, tondũ ta rĩu ĩno finance bill nĩ kũnina ahũri a biathara. Ĩngĩgeria ĩhĩtũke, ũngorwo wĩna kabiathara handũ, onawe ndagĩtarĩ. Be braced for the worst. Nĩkĩ Na ndĩrauga ũguo nĩkĩ kĩ finance bill-inĩ ĩno? Reke nyambe ngwete kĩndũ kĩmwe kĩrĩa niĩ kĩrandakaria ta Wangeci na mũhũri wa biathara, tondũ ĩra affect manufacturers, ĩka affect arĩmi, ĩka affect ahũri a biathara. Ndĩtambĩte gũthiĩ guma gwĩ zero rating to exempt, nyambe njuge he kaũndũ kamwe karakapchire, na kaũndũ kau nĩ karandakaria. Indo iria marenda kũruta, ta rĩu ongorwo he case twamacindire last time ĩrenda gũpenywo through the finance bill. Ta rĩu mokĩte makauga atĩrĩrĩ, Njenga, ũngĩkorwo wĩna active case in court, ta rĩu ũngĩũka ũreherwo assessment ũmũthĩ rĩ, assessment nĩ ũndũ wa weroreri rĩ, nĩ KRA magathi magagwĩkĩra ithabu, magakwĩra nĩ tũrenda ũrĩhe Ici mirioni nĩcio 100. Mbeca iria, Ici nĩcio tũrenda ũrĩhe. Wareherwo rĩ, wĩna right ya kũregana na ũhoro ũcio. To nginya wĩtĩkanie nao, tondũ nĩ we wĩna rekondi, koguo nĩ ũkũregana na ũhoro ũcio, tugaga ũka object. Wa object rĩ, nĩo makũhe decision yao, tondũ ũkũmahe kĩrĩa document ciothe, ũmere niĩ nĩ ndaregana na inyuĩ nĩ ũndũ gĩkĩ nĩkĩo ndendirie, supporting documents yakwa nĩ ici, nĩ ici, ũregane nao. Mathiĩ marora document icio rĩ, nĩ mokaga magakũhe decision yao, kana makwĩra tauga atĩ twarora document ciaku nĩ twetĩkania nawe kana nĩ twaregana nawe, na twaregana nawe koguo no nginya ũrĩhe mbeca cigana ũna. No nawe ta mũrĩhi wa igoti rĩ, we nĩwe ũramenya ũrĩa wekire biathara yaku. Ũngorwo nĩ makwĩra ũrĩa marenda na ndũnaiganĩra rĩ, wĩna right ya gũthiĩ igoti-inĩ, tribunal, wĩna right ya gũthiĩ nginya high court, wĩna right ya kũregana nao na ũgathiĩ igoti-inĩ. Rĩu cira waku wathiĩ igoti-inĩ rĩ, ũngorwo nĩ watuithanio in tribunal, chairman nĩ atuithania na bado ndũrĩ ũraiganĩra rĩ, wĩna right ya ku appeal even to the high court. Na hĩndĩ ĩyo kesi ĩrathikĩrĩrio rĩ, mbeca ici makwĩrire ũrĩhe ndwagĩrĩirwo kũrĩha, tondũ no nginya mweterere kesi ĩigue ne na Na ĩrĩke. ĩtuithanio na ĩrĩke. No rĩu finance bill nĩ ĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona ongorwo wĩ igoti-inĩ, mbeca iria Njenga twoka twakwĩra ũrĩhe, ũrĩhe ona ongorwo kesi nĩ ĩrathiĩ na mbere. Marabĩta post litigation, marenda kweheria watho ũrĩa ũragũ protect atĩ ndwagĩrĩirwo kũrĩha kesi yaku ĩtathikĩrĩirio na ĩgatuithanio. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, watwara mũbiacara kũ? Tondũ kwĩrwo ũrĩhe, waga kũrĩha, finance bill ĩyo nĩ ĩrametĩkĩria moke mahinge account ciaku ciothe iria wĩ nacio bengi ciothe, mahinge account ciaku, tũciĩtaga agency notices, moke mahinge account ciaku. Koguo ndũngĩhota kũruta mbeca, ndũngĩhota kũhũra biathara, ndũngĩhota kũrĩha renti, ndũngĩhota gwĩka ũndũ. Na hĩndĩ ĩyo ũthire igoti-inĩ tondũ ndũnaiganĩra nĩ ũguo makwĩra. Noguo nĩ ndĩrona ta rĩu ĩno no corruption marenda gwĩkĩra hau, tondũ rĩu wahe KRA powers ta icio, andũ a biathara nĩ mathira. Na nĩkĩo niĩ ndĩ haha ta consultant ũrĩa ũkaga gũ-consultwo nĩ ahũri a biathara, no nginya ndũgame ndĩmatetere. Ĩno nĩ ũyũ nĩ ũndũ mũru mũno. Ta rĩu Njenga, we wanona nginya rĩmwe nĩ ũroka ũkareherwo rĩha mirioni 400, tondũ maraingĩra akaunti-inĩ yaku, magathiĩ makoya mbeca ciothe cianahĩtũkĩra hau, ona ongorwo warĩ na ka donation. Ta rĩu nĩ njũĩ he ũndũ ũreka, ngwĩre reke ngũikĩrĩrie, ngũikĩrie mbeca, ngũikĩrie akaunti-inĩ yaku, o marĩcioyaga ota cia biathara. Ũgoka ũkarengwo 30%, ũkahũrĩrwo 30%, ũkahũrĩrwo 16%, ũkerwo rĩha mbeca ici. Na rĩrĩa we wathiĩ ndũnaiganĩra, nĩ wathiĩ kũ appeal, atĩ ũkerwo wambe ũrĩhe mbeca icio o mũgĩthiaga mbere na kesi. Kũu ti kũraga biathara? Finance bill ĩno ndĩraugire, ona tutambĩte kwarĩrĩria maũndũ mangĩ, if this one is not expunged, finance bill yagĩrĩirwo ĩrejectwo in totality, tondũ kũu nĩ kũraga biathara. Magacoka makauga atĩrĩrĩ, Njenga, he kĩndũ marenda kuongerera watho-inĩ, maramĩta section 17, mongerere VAT Act. Gũtuĩke Njenga, ongorwo wendagia indo rĩ, nĩ woka warehe indo ciaku thitoo, ndũkĩgũraga indo nyingĩ ũkaiga thitoo nĩguo wendagie. Rĩu nĩ ũndũ wa ũũ mawatho maracenjia rĩ, ũkĩgũra indo icio rĩ, indo icio tuge ũkĩgũra ciarĩ na nĩ ciakoragwo VAT, nĩ vatable, kana na gĩthũngũ tugaga vatable, nĩ ciongagĩrĩrwo 16% ya tax. No rĩu ũtarĩ ũrarĩkia kwendia, watho ũcenjie, cikorwo nĩ ciatiga gũtuĩka vatable, ciatuĩka non vatable, ciarutwo rĩu kana irarĩ zero rate, nĩ ciarutwo rĩu, nĩ ciekĩrwo exempt. Ũmenye rĩu ongorwo wagũrĩte cina VAT, nĩ ũmĩclaimaga, tũmĩtaga input tax, koguo nĩ ũmĩclaimaga gwĩ thirikari, tondũ nĩ output minus input. Rĩu marenda kauga ona ongorwo nĩ wa claimĩte mbeca icio, na tondũ watho nĩ wacenjia ũtarĩkĩtie kwenda indo, kwendia indo icio, magoka magakwĩra indo icio wĩnacio thitoo rĩ, 16% yake nĩ tũrenda, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na mbeca ũkũruta kũ na nĩ wa claimire. Rĩu tũkauga mararega gwĩkĩra from there going forward watho affect gũthiĩ na mbere nĩkĩ marenda gũcokera indo iria ciaku ci Itige thitoo kũ nĩkĩ? retrogress, ĩkorwo ĩ progressive. Exactly. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno finance bill na indo ciothe iria tũgũthoma nawe ũmũthĩ, twakorwo twĩna kahinda tũ mention iria iho, this is the worst finance bill Kenya has ever had, because the moment wa move indo, ta rĩu mararuta indo ciothe iria irarĩ zero rate magacitwara exempt. Rĩu ta mami aigua nĩ ciarutwo gũtuĩka vatable, ciathiĩ non vatable rĩ, mami areciria rĩu ĩ tax nĩ yagũa tondũ ndirĩrĩhagĩra. No ũkariganĩrwo we ta trader input tax ndũga claim indo-inĩ icio, koguo ũkona niĩ rĩ mũrigo wakwa nĩ wongerereka, na twaugire tondũ we tiwe ũrambĩa ĩciftagĩrwo Wanjikũ, na tondũ we no nginya ũthondeke profit yaku kana no nginya ũgĩe na baita wa indo iria ũrendia rĩ, na tondũ nĩ wongererwo igoti rĩ, kana ndũrĩ claimaga ũgwĩka atĩ ũkona atĩrĩrĩ, reke ga tax gaka ndĩgaikĩrie ũ ũrĩa ara consume indo, koguo indo ikagĩa goro handũ ha indo igĩe raithi, nĩ kuongerereka irongerereka. Na ũguo tuona ikĩongerereka, mũcara waku naguo nĩ kũnyiha ũranyiha. Where are we heading to as Kenyans? Tũrorete kũ? Ndagĩtarĩ, ndarĩ na atumia mũthenya wa ira kũrĩa gwitũ Kabete, handũ hetagwo Kĩa Wanugu, mũtongoretio nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno etagwo Tata Kabui, na maroria atĩrĩrĩ, finance bill ĩno rĩ, kayokire na Ruto kahĩndĩ ya Uhuru tũtaiguaga finance bill nĩkĩ? Ngwĩciria Kenyans rĩ, na ngwĩciria nĩkĩo andũ a Kabete marandũ makorwo nĩ ndaigua nĩ ũra engage. Kenyans nĩ matuĩkire rĩrĩ gradually nĩ ũndũ wa kinya demographic gũcenjia rĩ, Kenya nĩ matuĩkire finance literate kana financial education rĩ, andũ magĩkorwo nĩ mara appreciate kũrora maũndũ mamwe. Budget tene yakoragwo ĩrĩ o budget, no ndĩakoragwo itũire kuo. Ũngĩthiĩ na thutha nĩ ũgũkora Finance Act 20, 2015, Finance Act 2012 ciarĩ kuo, tondũ o mwaka o mwaka rĩ, thirikari nĩ ĩthondekaga a finance bill kũrora ũrĩa ĩkũ the budget. Ĩthondekaga budget nĩ committee ĩtagwo Budget and Appropriation Committee. Committee, ĩĩ. Ĩthondekaga na ĩkagaya, na nĩ kũrĩ Finance and Investment Committee ĩrĩa ĩroraga ũrĩa budget ĩno ĩgũkĩbandwo. Koguo aya nĩ mathondeka budget na mamĩgaya. Nayo kamĩtĩ ĩno ĩngĩ ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ sir, mbeca ici tũkũruta kũ? Tũkũruta gũkũ. Rĩu rĩ, tene rĩ, korwo no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩ o ethĩ-inĩ rĩ, gũtanatuĩka market liberalization of 1990s rĩ, hĩndĩ ya monopoly, Minister of Finance rĩ, no okaga akauga tũkuongerera cukari, tũgwenja kĩ kĩ. No rĩu rĩ, nayo constitution ya 2012 2010 rĩ, nĩ yamĩkire budget making process very liberal, tondũ twarĩkia thirikari yarĩkia gũthoma budget rũciũ rĩ, immediately makwambĩrĩria gũthondeka budget ya mwaka ũrĩa ũngĩ, na gũkagĩa na a lot of participation. Koguo finance bill nĩ andũ matuĩkĩte very financial literate, na ĩgĩũka igũrũ nĩ ũndũ wa kinya the 2024 ũrĩa kũhanĩkire. Na njugaga to mũhaka thirikari kũgĩe na finance bill. To finance bill rĩ, ũngĩthikĩria language yayo rĩ, yugaga ĩra amend Finance Act. Rĩu nĩ gũkorwo ĩkĩ amend either finance kuma ona kũrĩa thutha, ta rĩu watho wa VAT rĩ, nĩ wamendetwo 2015, ũkĩamendwo hĩndĩ ya nĩ ũndũ wa COVID, no mwaka nĩ ũramendirwo nĩ ũndũ wa betũrũ. To mũhaka kũgĩe na finance bill, na finance bill to mũhaka ĩkorwo ya magoti kuongerera, no ĩkorwo kinya ya kũgũithia. Hau nĩho twĩka na njuge atĩrĩrĩ, finance bill 2026 2027 rĩ, ĩrenda kũngania 120 billion, no nĩ icio itikĩrĩ 2 point, icio itigĩkinyia 2.7 trillion iria thirikari ĩrenda kuoya. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Finance Act 2023, Finance Act 2025 ĩrĩ in force, ĩrĩ in force. Koguo tũrarora 2025, no ĩrĩa tũngĩa tũbatiĩ tũgĩkwacio na kũu thutha ĩroka kũimbaimbia. Na njethere CPA wa Ngeci wĩra. Amba ũtige o hanini, he ndagĩka ĩmwe nĩ ngũtũgũka o hau o hau. Na ndũkariganĩrwo hau wandĩke mũno hau Njenga auga wambe ũrũgamĩre tondũ nĩ wĩra ndĩretherwo. Nĩguo ndĩrenda ndĩrenda tũke rĩu wĩra ũcio rĩ ũtwĩre nĩ ũrĩkũ. Ũcio ũngĩ akauga kwa nini CS Mbadi hakuweza kufanya vile alikuwa akisema serikali inatakikana kufanya, tondũ andũ menja nĩ maragia mũno. Maingĩra thirikari-inĩ ũkarigwo kaĩ ũhoro ũcio ũrathiĩ kũ. Hello Njenga, salimia CPA wa Ngeci wa Roy sana, nĩ John Mĩthamo kutoka Mwea wa Momo Ward. Oh, thank you. Kwendia mũno mũno mũno. Thank you. Thank you Njenga for bringing us those brilliant minds. This is what the government needs. Why don't we see them being called to advise the government? Ona ithuĩ nĩ twĩyũragia ciũria icio mũno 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 mũno, no nĩkĩo na ithuĩ twĩ ta Kĩmũrĩ tũmetaga nĩguo tũgoka tũkahota gwatũrana meciria ũhoro ũrĩa wothe ũrathiĩ na mbere. Kĩmũrĩ, Bwana Njenga, do you know that the allocation to State House can pay each of the 56 million Kenyans 300 shillings per person in the whole republic? Ũcio acigayania o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Mũndũ akaheo gake magana agethiĩra make nako. Matatũ matatũ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, asanti sana, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nĩ namba itũ ya SMS nĩ 22488. Tũikĩrie coke kaira atarĩ kũnene.